Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Budalangi kaunti-inĩ ya Busia, Minista wa mathako Ababu na Mwamba augĩte nĩguo kwambatĩria ikĩro cia mathako bũrũri-inĩ no mũhaka ihaaro iria irakwo ciakwo na njĩra ya kĩrĩu na ikinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri. Nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, thirikari nĩkĩrũgamĩtie waki wa ihaaro ciothe bũrũri-inĩ. Tumesimamisha ujenzi wa viwanja vyote vya michezo. We have stopped. Tumesimamisha. We have suspended construction of all sporting infrastructure. Tunajipanga kwanza. Tunachora master plan, tuna set standard. Tukianza kujenga, tutajenga vitu ambazo hata wale wakitoka England wakija hapa wanasema okay, now we can compete. Augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na taranda nyingĩ cia mathako na nĩguo gũciramata ihaaro na ceceni iria irĩ kuo cia gũkũrĩria taranda no mũhaka ikorwo na indo iria ibataranĩtie. So tunataka kubadilisha. We want to transform our sporting facilities. And in the next 2-3 years, we are going to have training facilities in this country that are of international standard. Na Mwamba, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩa kiumia gĩa kũrongoreria ũthundũri na ũtaaramu wa tekinoronjĩ, nĩagathĩrĩirie kambuni ya thimũ ya Huawei ĩrĩa ĩreheire ayuthi ũtaaramu wa maũndũ matiganĩte ma tekinoronjĩ. We want our young people to have the right skills to compete in this brutally competitive world. And there is no better place to start than in the digital space. Nzuri kwa mimi binafsi na kwa vijana wenzangu kwa kuwa itanisaidia kujua jinsi ya kushughulika na teknolojia na hata wakati wa kutafuta kazi, kwa kuwa wengine wetu hatukupata fursa hiyo tukisoma shule za upili. Vijana wenzangu, ningependa tu kuwarai kwamba tuweze kukumbatia huu mradi na pia tuweze kukua na nidhamu, tuweze kujitokeza kwa wingi na tuweze kujitolea, tuweze kusoma na tuweze kuelewa. Nĩguo kũhotithia ayuthi gũtaha ũgĩ nenda-inĩ cia kĩrĩu na kũhũthĩra gũthondeka mawĩra, na Mwamba augĩte ceceni ciothe 184 cia ũkũria wa andũ ethĩ guothe bũrũri-inĩ ikorwo irĩ ofici-inĩ cia thirikari cia ũthundũri wa kĩrĩu. So that a young person who wants to do research can go to the digital hub and conduct their research there. Who want to do any business and they want a hub where they can do business, they can go to the digital hub. Na Mwamba augĩte ministry ĩno ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrugũria tabarĩra ya Talanta Hela ĩrĩa nĩ ya kũhotithia andũ ethĩ kũgunĩka kĩmbeca kũhetũkĩra taranda ciao. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.